Mushini wa Addis Ababa furulini wa Ethiopia ni kuatogoria kumama furulini matiganete gitaruini kia Afrika marasha manete wekira wira kuhiguruwa kwa nyoba ya mwona niyo maodo ire wa furulisho onagutaliri ya dhafali ya obere ya megwa teire wiyadhi. President Kenyatta oigite ino ni njira njega ya kuiga ũndũire wa Mũafrika nĩguo gũtũũria gĩtĩo kĩao na makĩria kuonania gĩtĩo kũrĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũcio na ona arĩa makoretwo wathani-inĩ thutha ũcio. As one of the few countries to have resisted and defeated efforts at colonialism, and it also serves as a constant reminder of the need to preserve our culture and indeed our sovereignty. Miario yake kinyitwo baruni atongoria ngi aria marauga riri ni ikinya riega ria kwambatiria ũtonga wa bũrũri ũcio ona kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ kao na mabũrũri mangĩ. This will also help to bring unity in terms of perception among the Ethiopians. It has historically been and will continue to be a destination for trade and tourism for the Somali people. Atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makĩhinyĩrĩrio gũtũũria ona gũcokereria ũndũire wao nĩguo gũteithĩrĩria kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. It not only serves to restore dignity, honor and well-being to the African people today, but it also serves as an important beacon to help our future generations navigate an increasingly complex world in which history, traditions, cultural identities stand to be lost. Nyubeno ya monanio ya kito nyubaini ya Prime Minister wa Ethiopia. Girifo Otera, Inoro TV, Retoria kwa ni Wabui wa Masharia.